Ũrageri kuga nĩkĩ ũreka haha, we ndũrĩ ũreka ũguo, ũkerwo nĩ nyina tigana na mwana. Mwanake ũngĩ aratinda kũu akĩrereteka, ndarahikania, ndarĩ na kĩ, ndarĩ aracaria, ndaracaria wĩra, aratinda o kũu wĩ mũciĩ. Kũhĩtania kwanyu mũrĩ aciari nakuo kũroka atĩa, kana kũra affect ciana ici cianyu na njĩra ĩhana atĩa? Ona tũkĩhũraga mwana, reke twĩyũrie na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ atĩa tũreka. Macio nĩmo tũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrania, nĩ kuga atĩ wega umanaga na mũciĩ, no mĩciĩ-inĩ itũ nĩkĩ gĩkuo? Nĩ marũrũ, gwĩkũanĩra, gũthutũkania na marũrũ mangĩ maingĩ mũno me mĩciĩ itũ. Wega ũngĩcoka na njĩra ĩhana atĩa? Ĩkorwo na kĩũria kana woni. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ngaruiya Haron. Ũyũ nĩ baba wa Ngaruiya Junior, by the way, na aroka ta mũciari ũikangĩtie tũmatukũ na wĩna ciana ng'ima, atuonie njĩra imwe cia gũikarania na ciana citũ rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, na ũrĩa tũngĩcokia wega ũcio ũcoke mĩciĩ-inĩ itũ. Ndakwĩra ũngĩenda kwaranĩria nani, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ĩkorwo nĩ kumagara ũraimagara, kwĩna Citizen Digital App. Citizen Digital App ĩragwĩtĩkĩria gũthiĩ ũkĩroragĩra Inooro TV harĩa hothe ũrĩ na mbica cia high quality, tũmĩtaga HD. Reke ngwĩre nyambe nyite mũgeni wakwa ũgeni kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kamĩrĩthũ. Nĩ Kamĩrĩthũ? Kamĩrĩthũ Limuru. Ĩĩ, Kamĩrĩthũ Limuru. Kwambĩra. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngaruiya Senior. Ngaruiya Senior nĩwe ũyũ. Na nĩ ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega na mũtarani. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngwendaga gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mbere, nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩrĩra ĩĩ, agagwĩkĩrĩra ĩĩ na niĩ akanjĩkĩrĩra ĩĩ. Kĩu nĩ kĩama kĩnene kuma kũrĩ Mwathani. Ũguo ngatho cia mbere nĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩ ngwendaga kũgeithia mwĩroreri wothe na mũthikĩrĩria wothe mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩre Ngai nĩ arĩ na mũbango igũrũ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ wakaire tũrĩkĩrĩrie harĩ o kaũndũ Ngai angĩkwarĩria, na harĩ o kaũndũ Ngai agũgũtĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria wega umanaga na mũciĩ. Reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, bwana Ngaruiya, na gĩkĩ nĩ kĩũria, warora mũciĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana atĩa? Mũciĩ ũrĩa wĩna wega rĩ, ũgĩtua kũũtarĩria ũhana atĩa, tũtanoka kũrĩ ũrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Mũciĩ ũrĩa wĩna wega kũringana na mawoni makwa na ũrĩa nyonaga, nĩ mũciĩ andũ maikaraga maiguanĩte, mũciĩ andũ nĩ maranagĩria, nĩ macokanagĩria, nĩ mateithanagia mĩrigo ĩrĩa ĩ mũciĩ ũcio, nĩ mathikanagĩrĩria, nĩ marekanagĩra. Maũndũ maya mothe mangĩkorwo nĩ maroneka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, wega ũrĩa njaragia wa wega wa mũciĩ nĩ wonekaga. No maũndũ macio ũmwe wamo ũngĩaga, naguo wega ũyũ wa mũciĩ ndũngĩoneka, tondũ nĩ harĩ kĩrĩa kĩrehaga wega nĩgetha mũciĩ ũtuĩke nĩ mũciĩ mwega, nĩgetha mũciĩ ũtuĩke nĩ mũciĩ kĩrorerwa, mũciĩ ũngĩrutwo na andũ angĩ, mũciĩ andũ aya ethĩ mangĩruta naguo. No rĩu mũciĩ ũyũ ũngĩaga thayũ, andũ aya ethĩ no mage gĩa kwĩruta naguo. Koguo rĩ, maũndũ macio ndagweta merĩ matatũ mana nĩmo matũmaga mũciĩ wĩtwo mũciĩ, tondũ mũciĩ ti nyũmba, tondũ nĩ kũrĩ nyũmba na nĩ kũrĩ mũciĩ. Ĩ ta ũrĩa wonaga, no ũthiĩ ũkore nyũmba njega mũno gwakwo, yani building, yani nyũmba ĩyo nĩ njake. Wĩikaro, twĩte nĩguo wĩikaro. Ĩĩ, nĩ mwega mũno na nĩ mwake, no kĩrĩa gĩikaraga kũu thĩinĩ rĩ ti kĩega. Koguo nĩ harĩ mũciĩ na nĩ harĩ nyũmba ya, nĩ harĩ nyũmba na nĩ harĩ mũciĩ. Koguo mũciĩ nĩ andũ arĩa maikaraga kuo. Rĩu mũciĩ nĩ arĩa maikaraga thĩinĩ wa nyũmba. Na wanjĩrire andũ maraikarania no nginya marĩkomorania mathĩna mamwe na mathana mamwe me kĩondo kĩmwe, no nginya marĩkomorania. Nginya marĩhutania. Andũ makomoranagia nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ maratũma famĩlĩ ici igĩe na thigithigi ona wega ũrĩa? Nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ maratũma famĩlĩ ici igĩe na thigithigi ona wega ũrĩa tũkwarĩtie ũhoro waguo ũkaga? Wa mbere, andũ megũikarania hamwe thĩinĩ wa mũciĩ, gũtiagaga gũkong'othorania, tondũ gũtirĩ mũndũ igana kwa igana, mũndũ nĩ mũndũ. Ona niĩ njikarĩte na mũciĩ mĩaka ĩyo ĩrathiĩ rĩu gũkinya mĩaka 40, ndĩna mũtumia nyũmba na ciana, ti kuga atĩ tũtũrĩte hingo ciothe twĩna haleluya na ameni. Mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte nĩ kwanagĩa na mĩikũrũko na nĩ kwanagĩa na mĩambato. Ũguo tondũ rĩngĩ no ndĩcirie ũrĩa ndĩroiga nĩ ndĩroiga wega, no ndĩcirie ũrĩa ndĩreka ndĩreka nĩgetha ndĩmũkenie, na gũkorwo rĩngĩ ngoro-inĩ yake ũguo tiguo egwetereire, na gũkorwo ũguo tiguo ũmũkenagia. Ũguo rĩ, niĩ ngĩciria ũrĩa ndĩramũkenia, nake rĩ arona ũrĩa ndĩramwĩka ũru. Nĩ ngwaria kiugo njũĩ nĩgetha rĩngĩ ndĩmũkenie, gũgakorwo thĩinĩ wake handũ ha kũmũkenia nĩ kũmũrakaria. Rĩu rĩu mahinda marĩa tũrĩcoka rĩu tũkĩwacamanie, arĩkorwo atarĩ na ngoro ĩkenete, nĩ arĩka ũndũ ecirĩtie nĩgetha niĩ angenie, ngacoka kuona ũrĩa eka na ũrĩa aria ti gĩkeno harĩ niĩ. Rĩu koguo nĩwona rĩu thayũ tũgwethaga na gĩkeno gĩkĩ tũgũcaragia gĩkaga, tondũ nĩ twakomothorania, tondũ twĩ handũ hamwe. Na njĩra nguhĩ ũrandarĩria atĩ ona maũndũ mamwe twĩkaga tũtikoragwo tũgĩciria nĩ maraturia mũndũ ũcio ũngĩ. Ona tũtikoragwo tũkĩmenya. Ona tũtikoragwo tũkĩmenya. Rĩngĩ no ũkorwo we ũrĩa ũreka rĩ, ũreka na ngoro theru na kuma thĩinĩ wa ngoro yaku, rĩngĩ nĩ thĩinĩ wa mũciĩ, ndĩrenda mũtumia wakwa agĩũka akore njĩkĩte ũũ na akore njĩkĩte ũũ. Nĩ tũkinyaga to an extent ũkona nginya kũrĩ athuri merutagĩra nginya kũruga ona materĩtwo nĩ atumia ao. Ũgakora mũndũ nĩ erutĩire nginya rĩngĩ kũruga, nĩ erutĩire rĩngĩ kũhurahura nyũmba ũguo, ũgakora no rĩu rĩ, we gwĩkaga ũguo wĩna ngoro njega, ngoro theru, ngoro ĩtarĩ na ũru. No ũrĩa agĩcoka gũka nake rĩ, wa mbere ndũĩ wĩra ũtigwo kĩrĩ wa mũthuri. Nĩguo, nĩguo. Hena macinjũ ũtigire ndũnathambia wega. Ego kara gakaigĩrĩrwo hau. Thaburia Ĩkagwo. ndũnathambia wega, he maũndũ ũtaneka. Rĩu we uma na ngoro njega mũno ũgĩka wĩra ũcio, no we ũkakora ũrĩa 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 wĩkire ti ũrĩa we angĩendire. Rĩu koguo rĩ, naguo ũhoro ũcio naguo rĩ, ũgatũma rĩrĩ ona uma na ngoro njega rĩ, ũgakora nĩkĩanyitana. Haya, ĩyo rĩu nĩ andũ erĩ, mũthuri na mũtumia. Mũthuri na Haya, mũtumia. hena ciana. Hena ciana, gũkorobana gũkũ kwanyu nĩ mwakorobana rĩ, kũrahutia ciana na njĩra ĩhana atĩa? Na ciana ciagĩrĩire kũmenya kanya gaitũ mũciĩ-inĩ nĩ nginya ha? Wega umanaga na mũciĩ. Mũciĩ aciari kũngĩaga wendo na thayũ, aciari rĩrĩa rĩothe maikara mahutatanĩire, ndũgeterere ciana cikorwo ciĩna thayũ, tondũ aciari nĩo marathimaga ciana ciao. Tondũ ona kĩrĩkano no kiugaga ũguo. Ta rĩu mũthuri wĩho warĩ mũkũrũ wetagwo Ithaka, we nĩwe werire ciana ciake, thiĩ mwĩke ona nona nona mũke ndĩmũrathime. Ũguo nĩ ũrĩa mũkũrũ ũrathimaga ũyũ mũnini. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio mũciari rĩrĩa maga kũiguana erĩ thĩinĩ wa mũciĩ, na rĩrĩa maga gũkorwo me ngwatanĩro, na rĩrĩa maga gũkorwo nĩ marathikanĩrĩria, na rĩrĩa maga gũkorwo nĩ harĩ na wendo ũrĩa twĩtaga wendo wa agape, wendo wa mũtharaba, nĩ wendo wa agape. Wendo wa Tondũ gũtũra. mawendo nĩ maingĩ, wendo wa mũtũrĩre. Mawendo nĩ maingĩ, tũngĩtua kũma define nĩ kũrĩ mawendo mĩthemba mĩingĩ. No nyambe njarie wendo ũyũ wa agape. Wendo wa agape nĩ wendo ũrĩa rĩrĩ wonagwo nginya nĩ ciana. Ciana nĩ irũthagĩrĩria aciari mũno. Wahota gwĩciria ciana ici nĩ ciana, no hĩndĩ ĩrĩa mũthuri araria nyũmba, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia araria nyũmba, ugĩte ũrĩa nĩ mwana ũikarĩte thĩ harĩa, nĩ athikagĩrĩria mũno, na harĩ o kĩndũ oyaga kuma kwĩ ithe, harĩ o kĩndũ oyaga kuma kũrĩ nyina. Koguo aciari ingĩmarĩria mamenye rĩu nĩo marambĩrĩria wega ũyũ wa mũciĩ, na aciari mangĩaga gwaka mũciĩ ũyũ rĩ, matika expect ciana nĩ igwaka mũciĩ, tondũ ciana iroraga aciari ao. Tondũ mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, mũkũrũ gaya wonie mũruna, wonie mũruna. Rĩu koguo rĩ, nĩ wajibu wa mũthuri na mũtumia kana mũciari gwaka mũciĩ nĩgetha wega ũyũ ume na kũu mũciĩ. Nĩ ũru mũno ũkoraga rĩngĩ mwana mũciari arerorera mwana wake. Mwana wa mbere, twambe tũrore kwĩ twambe tume kwĩ mwana, twambe tume kwĩ mũciari tuge kwĩ mwana. Mwana arona niĩ ndathomithirio nĩ aciari akwa arĩa marĩ na hinya, niĩ ndĩrona wĩra rĩu ngona ta ndabĩrire, na to gũbĩra niĩ kana ndaremwo nĩ gũtorania mũtũrĩre, nĩ ndĩra disappoint aciari akwa, ngaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ũndũ ũyũ naguo ningĩ ũka affect aciari akwa, nao makanjia kũrwara ũguo mũno. Mathĩna marĩa me mĩciĩ mũthenya ũmwe tũgwĩka atĩa na tũkwanjia ha? Hena ha kwambĩrĩria, na tondũ ũiguire ndoiga nginya na kũhunjia ndĩ mũhunjia rĩ, thĩinĩ wa Galatia 6 na kamũhari 6 koigaga atĩrĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Ũguo nĩ tũrabatara ona kũiganwo nĩ harĩa Ngai atũkinyĩtie na kĩrĩa mũndũ enakĩo. Mũciari rĩ, rĩrĩa rĩothe ararera mwana rĩ, mũciari wendo wake, gũtirĩ mũciari ũciaraga mwana ena matanya mwana agathĩna, ena matanya mwana agatuĩka mũici, ena matanya mwana akaga kũmũthikĩrĩria. Rĩrĩa rĩothe mũciari ekũgĩa mwana, mwĩhoko wake wothe ũkoragwo akĩendera mwana ũcio o maũndũ mega. O tiga atĩ rĩmwe mũndũ nĩ agetagĩrĩra ũtheri, handũ ha ũtheri gũgoka Nduma. Gũgoka nduma. Na nĩguo Ayubu aratwĩra atĩ rĩmwe ndetereire ũtheri mũno, gũgĩũka nduma. Rĩrĩa rĩngĩ etera maũndũ mega, gũgoka rĩngĩ maũndũ marĩa moru. Ũguo ngwendaga kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ, mwana rĩ, ũyũ wĩ haha, mwana ũyũ nĩ agimarire, mwana ũyũ nĩ athomithirio, na nĩ atanyaga niĩ thutha wa gũthomithio na kũrĩkia nĩ harĩ maũndũ mega ngona, nĩ ngona wĩra, nĩ ngateithia aciari akwa, na rĩngĩ nĩ hakinyire handũ wĩra ũcio ndawonire. Rĩu mwana ũyũ rĩngĩ ona akomaga nginya thaa 2, agokagĩra rĩngĩ thaa 3, agoka haha nyina akaheo cai, akaheo tũirio, akoimĩra ningĩ kambĩ, agacoka agoka. Na haha nĩho rĩu harakinyĩra nginya ũkona mwana nĩ arorire mĩrimũ ĩno mũramĩta ya depression. Tondũ rĩrĩ, mwĩhoko ũrĩa arĩ naguo rĩ, nĩ ta wathire ũkĩgũtha ihiga. No nĩ ngwenda kwarĩria mwana ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, harĩ ona mwĩhoko mũtigaru harĩ Ngai. Wega nĩ kwĩhoka Ngai, wega nĩ gweterera Ngai, na makĩria angĩkorwo ũrĩ ũndũ ũngĩona mũnini wa gwĩka rĩ, amba wĩke ũcio mũnini, tondũ tumaga riri ũyũ tũgathiĩ riri ũyũ ũngĩ. Na thabarĩ yothe ndaihu mũno rĩ, yendaga kwambio na ikinya rĩmwe. No rĩrĩa wokĩra ũgacoka toro rĩ, kana ũgathiĩ kambĩ rĩ, ndũreteithia. Kũrĩ ũndũ ũngĩka, kaũndũ kanini karĩa ũngĩona ũngĩka na moko maku rĩ, tambĩrĩria kau kanini nĩgetha nake Ngai rĩ agũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ rĩ hau mbere. No wona waikara mũciĩ, tondũ nĩ waciari amwe aitũ, rĩu ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ta rĩu niĩ ndĩ ithe wa ciana ndamwarĩria rĩ, ũkaigua rĩngĩ mamu wao kana nyina, ĩndamwĩrire, nĩkĩ rĩu kaĩ ũgwĩtinda o nyũmba? Ndũngĩthiĩ ona gũgĩetha kawĩra ona akorwo no gakoroga. Ndũngĩthiĩ harĩa kambĩ ũkĩrore kana harĩ mũndũ ũngĩkwandĩka kawĩra o kanini, ĩhĩ gũtirĩ wĩra. Nake nyina ũkaigua akiuga atĩrĩrĩ haha tondũ tũkĩrĩ ona waciari aya. We nawe nĩkĩ ũragia mwana? Ndũtigane na mwana. Rĩu mwana rĩ, ũmũragia kĩ? Mwana ũyũ rĩ, angĩtũra atekũrio, ũngĩthoma kĩrĩkanĩro, kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa thimo, kĩgera rĩ, nĩ gĩcuma. Kĩgera rĩ, nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Mwana ũyũ wambe ũmenye ti mwana nĩguo ngugĩte, nĩ mũndũ mũgima rĩu ena hakiri, nĩ mũndũ wathomire, nĩ mũndũ wĩna maũndũ nake athomete, na thĩinĩ wa social media kwĩrwo tũmaũndũ arakĩona. Rĩu mũndũ ũyũ kĩgera gĩkĩ gĩtangĩtĩkĩra kĩnorwo nĩ kĩgera gĩkĩ gĩkũrũ rĩ, mwana ũyũ nĩ egũtũra ena thĩna. Na rĩu wega ũrĩa tũgwethaga kũrĩa mũciĩ rĩ, rĩu ndũngĩoneka tondũ tũra expect mwana ũyũ arĩtũrehera kĩndũ, tondũ ithuĩ ta aciari rĩ, tũbatiĩ gũthomithia mwana nĩgetha agatũteithia. That is our goal. Mwana ageteithia na acoke ateithie mũcia, ta rĩu mũciari wake. Gathĩna gaka tũgũgacovu atĩa, Bishop, tondũ wa rĩrĩ, ndeyũria nĩ twakinya handũ, aciari nĩ mahĩtanirie erĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Mwana ũyũ nake nĩ onire ndarahota gũkinyanĩria matanya marĩa arĩ namo. We wa mbere mũtũrĩre wake nĩ ũringĩte ihiga, na nĩ atũma aciari mahĩtanie. Mũciĩ ũcio ũgakora gũtirĩ na thayũ, wega ũrĩa tũgũcaragia nĩ waga. Nĩ waga. Gĩtuonie gacĩra karĩa tũkũgera rĩu. Ngũcoka o harĩa tuma. Wega ũyũ ũkwambĩrĩra na mũciari. Aciari aya erĩ rĩ, nĩ mambe manyitane. Nĩgetha wona twanyitana, tondũ ta rĩu niĩ angorwo nĩ ndĩrarĩria mwana ũyũ wakwa, nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, haha Ngarũiya ndũrathiĩ wega, haha Ngarũiya ndũraikara wega, haha Karanja ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ona kana o ũrĩa ũngĩ, kana mũirĩtu waku. Ta rĩu ngera mamu wao atĩrĩ, na mũirĩtu ũyũ ndirona agĩthiĩ wega, ũhoro wa mũirĩtu ũyũ gũkaga ũtukũ rĩ, gũtirathiĩ wega tondũ maciaro rĩ, ndĩrona ta marĩrĩkĩrĩria wega. Na mũirĩtu ũyũ rĩ, ndarehumba wega ũrĩa kwagĩrĩire mwana wa mũirĩtu. Rĩu ũkaigua rĩngĩ mamu wao agĩkũria atĩrĩrĩ, mwana rĩ, ũramũria kĩ? Rĩu nona ithuĩ nĩ twamba twagũthana mĩtwe. No tũngĩnyitana ithuĩ ithuerĩ, tũmbanĩre mwana ũyũ, tũmwĩre ũka haha, haha ndũrathiĩ wega, haha ndũrekaga. Nake nyina oige atĩrĩrĩ, ũguo ũraigua thoguo akiuga rĩ, nĩ ũbatiĩ gũthikĩrĩria Thoguo. Tondũ rĩrĩ, kuona ũrirũ rĩ, na ndũmanona, na ti gũkũra. Na ndũkanoige atĩrĩrĩ, wĩ mũiganu. Na gũtirĩ hingo mwana akagimara akĩrĩ aciari ake. Gũtirĩ hingo mwana akamenya akĩrĩ aciari ake, tondũ mũciari nĩ onete maingĩ mũno. Niĩ ingĩhoya mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria, we mũthuri, geria ũrĩa ũngĩamba gwetha ngwatanĩro yaku mwĩ hamwe na mũtumia waku, nĩgetha wega ũyũ woneka mũciĩ rĩ, ona ciana citũ rĩ, nĩ ikũgĩa na wega. No twamũkana ithuĩ ithuerĩ, rĩu niĩ ndarĩria mwana, nake mamu wao akanjũria atĩrĩrĩ, mwana ũmũragia kĩ? Angorwo nĩ mamu wao warĩria mwana, ona athuri marĩ oro kuo, ti atumia ndĩroiga atheri, ona athuri marĩ oro kuo matarĩ responsible. Atĩ nĩkĩo na nĩkĩ inegene rĩu ndĩratinda ngĩigua na ningĩ nyina aramwĩra kaũ nĩ nĩ arakania mwana. Mũthuri ũtarĩ responsible ona mũciĩ wake, tondũ mũthuri ũyũ rĩngĩ oimagara rũcinĩ acokaga rĩngĩ hwainĩ, ũngĩ ariũka ũtukũ. You see, mũthuri ũyũ ndarĩ na time na ciana ciake, ndonaga nginya mwana wake na arĩ kahomu gaka karĩa anĩirwo kana nĩ agekire. You see, mwana ũyũ gũkũra atarĩ na ũtaro wa ithe rĩ, harĩa ũgathiĩ kũmũrũngĩra rĩ, mũtĩ ũrũngagwo rĩrĩa wĩ mũnini, ũmenye no kwenyũka ageka atĩa? Akenyũka. Akenyũka na akona nĩ oĩ mũno, tondũ harĩa ũngĩamũteithirie rĩ, nĩ waregire kũmũteithia ho. Ũguo ona mũthuri ũtatuĩkĩte responsible thĩinĩ wa mũciĩ wake, athuri nĩ macoke mĩciĩ, atumia nĩ macoke mĩciĩ, manyitane aciari aya, nĩgetha manyitana mateithie ciana, tondũ ona mateithia ciana ciao, naguo wega ũyũ twethaga mũciĩ nĩ ũkuoneka. Rĩu ndũragĩkora ningĩ kwĩ handũ hangĩ ningĩ harathiĩ hakanyitana mũno, Bishop, haha harĩrĩ ũkoraga mũciari ũyũ nona rĩu nĩ mũciari. Mũciari. Nĩ ũmwe. Ũmwe nĩ athiĩte rĩu rĩ, nĩ tuge nĩ mũthuri nĩ enda kũhikania, ciana nĩ iregire. Mũciari egũtiga egũikara maica make atĩa na ciana cigũikara maica mao atĩa? O mũndũ aikare karaini-inĩ karĩa gake matekũhingana na mĩto ĩrĩa hihi mũciari angĩkorwo akĩenda gwĩka kana matua marĩa mũciari angĩenda gũtua. Njoroge, hau ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Angĩkorwo mũciari nĩ watigirwo nĩ mũthuri waku, Ngai ena gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio. Na mũciari arĩkia gũtigwo, tuge wa mũtumia rĩngĩ nĩ atigirwo nĩ mũthuri, Ngai nĩoyaga ũtongoria wothe, akaigĩra ũtongoria na ũgĩ wothe, akoya ũgĩ ũrĩa warĩ na mũthuri, akawoya wothe, akaũnengereria mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ angĩtĩkĩra, tondũ wa mbere mũtumia nĩ abatiĩ kwamba kwĩĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, njikarĩire gĩtĩ gĩa ithe wa ciana na njikarĩire gĩtĩ kĩa nyina wa cia, koguo niĩ nĩ niĩ mũthuri mũciĩ ũrĩkũ na nĩ niĩ mũtumia mũciĩ ũyũ rĩu. Koguo abatiĩ kũ play role yothe ya mũciĩ ũcio ategwĩtigĩra na atekũigua. Nĩete mwanake ũcio, nĩ amũikarie thĩ, nĩ amwĩre atĩrĩrĩ, kaba mũndũ aregage no nĩ ahetwo ũhoro, amwĩre, mwana wa niĩ, rũciũ rwaku rĩ, tondũ ũmũthĩ rĩ nĩguo thondekaga rũciũ. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩaga gũthondeka ũmũthĩ, rũciũ rwitũ hatirĩ. Ũngĩaga gũthondeka mwana ũyũ ũmũthĩ, rũciũ hatirĩ. Njoroge, angĩkorwo he mũthuri ũmũthĩ ũyũ ũrathĩnĩka na ũikarĩte mũtũrĩre ũtarĩ mwega, ũngĩtuĩria mũno ira rĩake, ira rĩake rĩtiarĩ rĩega, tondũ ira nĩrĩo rĩthondekaga ũmũthĩ, naguo ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ. Koguo nĩ ngwarĩria mũciari ũyũ mũtumia wa ndigwa, ndĩmwĩra atĩrĩ, ndũkae kũigua guoya na ndũkae gwĩtigĩra. Ĩta mwana waku, mwarĩrie, no mwĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Ngai endaga. Mwana wakwa, ũũ nĩ we, nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ, reke twĩke ona nĩgetha Ngai agatwĩka ona, tondũ ĩgũkorwo ĩture ndwona twakwaria ciana citũ rĩ, nacio nĩ iragĩa na ciana, gũgũkorwo ge kamũkwa gakagucania ciana citũ ciage kũrathimwo na ciana ciao rĩ cikaga kũrathimwo. Haya, ĩ gaka ka ciana nacio cikaigaga atĩrĩrĩ, twetereire tu baba aringe thĩ kana mami aringe thĩ gũkũ, my brother ũyũ tũraga tũnagio ũyũ tũraga kwĩhĩtanĩra nake mũciari agakorwo na guoya, akaiga ingĩhĩtia ndĩriune maritho Ngai na nĩ gũgĩthiagwo kiri-inĩ rĩ, ona no takuaga nĩ athiaga ũgeni Nĩ rĩ, athiaga ũgeni. Gwakwa gũgaikara atĩa? Guoya ũcio nĩ guoya ũrĩa wĩna aciari na guoya ũrĩa wĩna ciana ihinda rĩrĩ. Ũhoro ũcio wĩ mĩciĩ-inĩ mĩingĩ mũno, na aciari twĩna thĩna, na ona aciari twĩna thĩna rĩ, nawe mũciari nĩ ngwenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũgayaga irathimo, na to mũhaka ciana ciaku iria wagĩire cikorwo ina indo ciothe, na to mũhaka kĩrathimo kĩa mwana ũrĩa ũgĩte wa mũirĩtu kana wa mwanake maiganane othe. He mwana ũkoragwo atarĩ kĩndũ, na he mwana Ngai athiaga akarathima. Ta rĩu niĩ no ũkorwo niĩ na my brother tũtiganaine na my sister ũrĩa ũngĩ wĩ thutha wakwa rĩngĩ tũtiganaine, tondũ kĩrathimo gĩkĩ rĩ nĩ Ngai ũgayaga. Rĩu nake mũciari no akorwo akĩhĩtia mũno, tondũ na waciari amwe nĩ makinyire handũ endaga mwana ũrĩa ũrĩ na mwana ũrĩa ũroka na kanyamũ, no mwana ũyũ ũtarĩ rĩ, nake agakorwo nĩ ara sideline, yani kũu ndikana nĩ kũigwo kando hanini, ũkona ndararũmbũiyo mũno. Ĩyo nĩ mbegũ mũciari ũrahanda thĩinĩ wa mũciĩ waku, Tondũ mwana ũyũ ũikaraga agĩikagio kando tondũ we ndarĩ na ndarathimũrwo, rĩngĩ tugire no korwo nĩ agire gĩthomo, ndathomire rĩngĩ wega ũrĩa kwage, kana nĩ athomire no nĩ agire wĩra, ũndũ wothe no happen ũguo. Rĩu nawe mũciari ũngĩkorwo mwana ũyũ nĩ ũhanaga ta ũramũheta hanini, ũgakorwo ũrĩ ũyũ ũrarora mũno, ũyũ ũkaga na kanyamũ, ũyũ mũico wa mweri nĩ akũroraga, ũyũ gathimũ nĩ kagambaga. Nĩ ũrahanda mbegũ ya hĩndĩ ĩrĩa ũkehera, tondũ rĩrĩa ũkehera githĩ ndũgagĩtiga tũindo tũtũ nawe. Rĩu nakĩo kĩmwana gĩkĩ gĩikaraga gĩkũrĩte ritho, rĩrĩa mũthee akehera na rĩrĩa mami akehera, we nĩ ũkanyona, tondũ ũtũrĩte ũtũnĩtio nĩ mami, ũtũrĩte ũtũnĩtio nĩ baba. Rĩu hau mbara no ĩkoimĩra, na mbara ĩno ti ciana ciarehe, mbara ĩno ĩgakorwo ĩrehetwo nĩ acia nĩ aciari. Kwoguo aciari rĩ, nĩ twĩmenyererei thutha witũ rĩ, tũtigakorwo he mbara tũrahanda kana he mbegũ tũrahanda ĩgatũrehera thĩna kũrĩ ciana citũ thutha wa ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũgakorwo tũtarĩ ho. Bishop, tũrorete mahinda ma mathigũkũ na rĩu andũ aingĩ nĩ mareyũria, niĩ ngũinũka mũciĩ thiĩ nganyũrũrio, niĩ ngũinũka mũciĩ ngonio niĩ ndirĩ kĩene, niĩ ndoragwo ndĩũ, niĩ ndĩũ, niĩ who am I? Na ũhoro ũcio wa gwĩcokia rĩ, rĩmwe no ka understand mwana ũcio nĩ kĩrĩa kĩratũma ecokie. Mwana ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu mwana ta ũcio rĩ, tondũ aingĩ ao rĩ, ũrĩa ndĩrona marathi makinyĩrwo nĩ hau rĩ, ũngĩakira akona rĩu niĩ no thire nganyue, tondũ rĩu rĩ, nyonaga rĩngĩ mami tata nyendete, nyonaga rĩngĩ baba tata nũmbũyagia, ũcio nĩ wĩra naguo nĩ ndagire, niĩ rĩu ngoragwo ndĩ wao. Ona rĩngĩ akona solution anga no athire agakĩnyue, kana athiĩ agacarie madawa marĩa magĩtagwo ma gũkĩrebia. Ũkona atĩ mũthenya ta ũcio wa thigũkũ aroke magwa ithaa rĩa thaa 9, hĩndĩ ĩrĩa mũrenda kũrĩanĩra ranji, nĩguo aroke magwa ĩyo na akĩrumanaga, hĩndĩ ĩyo nĩguo ekuhota nginya kwĩitũrũra na kuga ciugo iria ikoragwo thĩinĩ wa ngoro yake. Ĩĩ, na nĩguo ahotaga rĩngĩ kwaria. No njarĩrie mwana ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũthiĩ kũnyua na gũthiĩ ikeno-inĩ ĩyo tiyo solution ya mũtũrĩre waku, tondũ na kanyamũ karĩa kanini Ngai angĩkorwo akahete ũgũkanangĩra kũndũ kũrĩa. Solution nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa andũ oigaga atĩrĩrĩ, ũtarĩ rĩ nĩ mũigire. Na ũrĩa gwakĩa ũmũthĩ rĩ, nĩ nyende gũkwĩra ũrĩa gwakĩa ũmũthĩ, we wĩ thĩinĩ wa situation ya mũthemba ta ũcio, kwĩna rũciũ rwaku na kũrĩ ũndũ Ngai angĩka rũciũ. Tiga gũkua ngoro, tiga kuona ta ũhoro wakinyire mũico. It is not finished. Harĩ ũndũ ũtigarĩte na harĩ na mwĩhoko wa rũciũ atĩ rũciũ Ngai no eke ũndũ ũngĩ mwegega. Tiga kwĩmena. Koguo no tũcokie wega na wega ũcoke mĩciĩ-inĩ. Na wega rĩ, no ũcoke mũciĩ. Na nĩ he ciugo gwetire mũno cia bata. Mũciĩ ũrĩa mwega andũ nĩ maranagĩria, nĩ mohanagĩra. Cokera ciugo ici tondũ ciuma ciugo cia goro mũno. Mũciĩ ũrĩa mwega, mũtumia nĩ maranagĩria na mũthuri, mũtumia nĩ marekanagĩra na mũthuri wake, mũtumia nĩ marekanagĩra, kũrekanĩra, tondũ ndũrega kũrekanĩra tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ igana kwa igana. Mũthuri no ahĩtie na mũtumia no ahĩtie, koguo nĩ matũraga nĩ marekanagĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ makiranagĩrĩria, tondũ rĩu mangĩaga gũkiranĩrĩria, tondũ ũrĩa mũtumia wakwa ombirwo rĩ, ndingĩmũcenjia. Ũguo arĩ nĩguo arĩ, na angĩkorwo nĩ kwenda tũikaranie nake rĩ, mbatie kũmwenda ũguo ũguo arĩ, ũguo rĩu ahana. Tondũ ndoiga ndige kwenda ũrĩa wakwa ũguo ahana, nyende ũrĩa rĩ, ũrĩa ndangĩtuĩka ũrĩa wakwa. Noguo wakwa aragia rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ingĩoya ũrĩa wa gĩthĩnji tũikare nake rĩ, onakorwo tũtingĩnina mweri ũmwe nake, tondũ Ngai nĩoĩ kũringithania, na Ngai nĩonire ũrĩa nĩwe ingĩhota, nake Ngai nĩonire ũrĩa nĩwe ũngĩhota niĩ, tondũ na niĩ ndĩna ũritũ wakwa. Ona athuri marĩ na mĩrigo yao, ona kũrĩ athuri ona o maririmaga, ti kuga atĩ no atumia mangĩririma. Kũrĩ mũthuri ũngĩrora wone ũyũ nĩ ta kũririma, ndarutaga wĩra, ndarĩ kũndũ athiaga, ehokaga mũtumia atĩ nĩwe arĩrĩa, mũtumia nĩwe arĩnyua, agokĩra rũcinĩ agethamba, akehura, agathiĩ kambĩ, acoke oke hwaĩ-inĩ. No kahwaĩ-inĩ anjie kũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrugĩtwo. Mũthuri ta ũcio nake ndiũĩ mũngĩmwĩta namba cigana. Nĩ kũrabatara mũthuri onake ũrĩa ribariba, nĩgetha ona ũkiuga nĩ heo kanyamũ rĩ, rĩu nĩgetha onawe kanyamũ kau nĩ ũthiĩte gũthũkũ. Na mũciĩ nĩ mũthuri na mũtumia, mũthuri nĩ oimagare na mũtumia nake nĩ oimagare. Kanyamũ karĩa mekuona rĩ, moke tũtukanie, twatukania rĩ, wega ũyũ tũretha rĩ. No rĩu ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ angĩkenio nĩ kĩ? Angĩkorwo mũthuri we nĩwe ũthire gũthũkũma, nĩwe ũrokire gũthiĩ thoko, nĩwe ũrokire kunĩka rũcinĩ, na mũthuri we ndaroimagara. Rĩu ona wega ũyũ tũracaria wa mũciĩ cuarĩ rĩ, ũngĩkiumana naku ndũngĩoneka. Haya, he mundu ũratwarĩria kũgerera harĩa Facebook page itũ ya Inoro TV, etagwo Chacha Alex. Nĩ maina ku no andũ kĩmakĩmwe maina kuma Nyĩrĩ. Ũria Bishop, ĩ, nao arĩa matarĩ na aciari rĩ, nao megũikarania atĩa? Ciana icio igũikarania atĩa nĩgetha mũciĩ ũcio ũkorwo na thayũ? Na aciari nĩ makuire rĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ nao na inyuĩ mũtarĩ na aciari, mũrĩ a Ngai mũnene. Ngai nĩwe mũciari wanyu, koguo mũtikamake. Rĩu inyuĩ na inyuĩ rĩ, kĩhĩĩ gĩkũrũ rĩ na ithe rĩ, nĩ ũndũ ũmwe. No ũndũ ũmwe. Rĩu koguo we mũkũrũ watigĩirwo ciana ici, we nĩwe ithe wao, mete hau marĩrie. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ my brother ũmwe wathire warĩ mũkũrũ, no nĩ atigire ciana ciake, niĩ nĩ niĩ ithe wao tondũ matirĩ na ithe ũngĩ. Rĩu nĩ niĩ njĩtagwo ũrĩa wao mũkũrũ, ngamaikaria thĩ, ngamera ũkai, ũrĩa thoguo angĩamwĩrire rĩ, nĩ niĩ ndĩmeraga. Ũrĩa thoguo angĩendire mũikare rĩ, ngakĩmera rĩu nĩ niĩ ndĩho. Mami Rĩu wanyu ikarai ũrĩa ũũ. angĩamwĩrire. Mami wanyu ũrĩa angĩamwĩrire rĩ, rĩu nĩ niĩ ngũmwĩra. Rĩu koguo rĩ, na tondũ kĩhĩĩ gĩkũrũ na ithe no ũndũ ũmwe rĩ, rĩu rĩ, ũyũ mũkũrũ rĩ, ndagĩte ciana ici maikare thĩ, marĩrĩrie, na macokanĩrĩre, tondũ rĩrĩ, ona ti kwenda kwao. Ũguo Ngai onire nĩ kwagĩrĩire rĩ, nĩ amenyire mũciĩ ũyũ no ũikare wĩ hamwe. Haya, Na Njoroge, wĩ mwega. ũgũraga kĩndũ atĩ nĩguo ũkenie mũndũ waku, agakorwo kĩ kĩru, what is this? Kĩ kĩru, gĩkĩ gĩkĩ ũkũra kandĩ mwana rĩngĩ na nĩ gachokorĩti ũkũgũrĩte ũtware nyũmba. Mũndũ anyandĩkĩra akanjũria, rĩu mũndũ ekaga atĩa? Hau ndingĩhota gũcokia mũndũ ekaga ĩ. No rĩu we mũthuri rĩ, iganĩra na ũkirĩrĩrie tondũ ya ũcio nĩ waku. No ũguo nĩguo ahana. Nĩguo njugire atĩrĩrĩ, ũrĩa mũtumia ũyũ ahana rĩ, ti ta ũrĩa wakwa. Rĩu kuoguo rĩ, wega nĩ ũyũ waku, o ũguo ahana rĩ, oi, mũiyũkie oro ũguo. Ona akũria nĩkĩ gĩkĩ ũgũrire? Mekuo matarĩ nginya ngatho. Ũrehe nyama noru, nĩ thĩna. Ũrehe nyama ĩhĩnjĩte, nĩ thĩna. Ũmũrehere gakuo fulani, nĩ kwaga wagire ĩngĩ. Ũmwĩke atĩa? Ũmũrehere kandathi kagũtoima thambutha. Ici maũndũ maya rĩ, nĩ maũndũ tuonaga. Rĩu mũthuri atangĩgĩa rĩu na ũgĩ we mwenyewe, Ngai amũhe wisdom. Mũciĩ ũyũ wega ũrĩa tũcaragia ndũngĩoneka, no kũrĩ haragana. Thank you. Mũthuri nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ. Na mũthuri gũkũ rũgongo kũngĩkorwo gũtarĩ kwega kwa mũthuri, mũciĩ ũcio nĩ waharagana, na mũciĩ ũcio ndũngĩtũra. He kiugo wahũthĩra, na ndiũĩ kama ũtitirĩka kũhũthĩra kiugo kĩu. Kũrĩ andũ aririmu. Kũririma. Kũririma. Kũrita. Ndirĩka kũigua kiugo kĩu tene. Ũkona mũthuri ta aririmire. Mũthuri ũyũ atũraga harĩa kambĩ. Wona mũthuri ũngĩ akorwo rĩngĩ atũraga hau mũkawa, nĩgetha Kamau oka akamwĩra atĩ, we Kamau, ũtũraga kũ? Ona ta rĩu ũmwe ndĩraiguire mũthuri na ndangĩkĩgweta karĩtwa. Ona atĩ, we, nĩ ũĩ twatemwo rĩmwe. No rĩu ti gũtemwo rĩmwe kũratũma. Aca. Nĩ rĩrĩ, he kanyamũ arenda kuma kũrĩ ũyũ. Tondũ we nĩ aririmi, Nĩ aririmire. nĩ aririmire. Nake na kũruta wĩra. Na kũririma kwa ũkona mũthuri ũtaikaire wega rĩu, ira rĩake, he handũ athũkirie. Mũthuri nĩ athondeke ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Ona rĩrĩa nĩgetha agakũra rĩ, ona akorwo ndagakorwo na maũndũ manene rĩ, nĩ agakorwo na kagacibũ kena igana haha. Arĩrutaga akoiga atĩ ta ndinĩria kanika harĩa, harĩa, agathiĩ makamumunya na mũtumia wa. Ũkona, wone mũthuri ũririmĩte ũmũthĩ, tuĩria ira. Nĩwe waigaga heoi. Tuĩria ira rĩake. Kamau. He handũ athũkirie. Kamau nĩ aranjĩrĩte kiugo twĩ haha. Aranjĩra kaingĩ, watuĩria wona mũndũ ũragiĩka mũno na ti kũrwara. Na ti Tondũ kũrwara. kũrwara nĩ Kũrwara mũrimũ nĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ. njamba. Wona mũndũ ũragiĩka thaa ici mũno, ira rĩake ũguo arĩ gweta. Ira. Matũragia andũ Kiambu Road. Andũ nĩ mathondeka. He mwanake. Athuri thondekai ũmũthĩ. Atumia thondekai ũmũthĩ. Wathondeka ũmũthĩ, wathondeka rũciũ. Thank you very Arĩriai ciana cianyu, cicokanĩrĩriei. Wacithondeka ũmũthĩ, wathondeka rũciũ rwao na rũciũ rwaku. Kamau ndũngĩaga kĩũria kwĩ Bishop Ngaruiya Senior. Atĩ ira rĩaku nĩrĩo rũciũ rwaku. Ira rĩaku nĩrĩo ũmũthĩ. O, nĩrĩo ũmũthĩ. Naguo ũmũthĩ waku nĩguo rũciũ. Nĩguo rũciũ waku. Ira ngoro nĩ rĩathũkire, tũtirĩ na ũmũthĩ. Ũmũthĩ akorwo tũtirĩ na ũmũthĩ mwega, tũtirĩ na rũciũ. Nĩguo. Mũndũ atigaga gũtuĩka mwana wa nyina rĩ, kana mwana wa ithe rĩ? Mũndũ atigaga gũtuĩka mwana wa nyina kana wa ithe rĩrĩa enda gũtiga gũtuĩka. Tondũ nĩ ũgũkorwo na mũndũ mũnene, nĩ mũgima, no mĩtugo yake na ciĩko ciake no mwana. Mũndũ atigaga gũtuĩka mwana, enda gũtiga gũtuĩka mwana. Na nĩ wacio tũkwaragia nao, Okagĩra rũcinĩ, agokĩra agatinda kambĩ, agacoka agoka hwaĩ-inĩ, agatinda hau, aheagwo irio nĩ nyina, One. aheagwo nguo nĩ nyina. Mũndũ ũyũ onake ena kũririma kwa mũthemba, na wathiĩ kũmwarĩria rĩngĩ we wĩ mũthuri, na wakĩo mamu arakũria nĩkĩ ũroria mwana. Rĩu koguo onake agakĩririmĩra oro hau. Mwana arĩkia kũgimara na akinyia mĩaka ya kũgima nĩ oimagare. Onawe mami tigaga kũriga tinda atĩ nginya mwana wa mũgĩthiĩ toro ũratiga wamũigĩra tũirio hau, na ũgacoka ũkamuonia harĩa gũkarute tũcabi. Mwana ũcio ndakagimara, egũtũra arĩ mwana. E mũririmu. Na egũtũra arĩ mũndũ Na no ũririmĩte. ekũririma. Na egũtũra e mũndũ wa kũririma, na nĩwe mũndũ angĩririma ndangĩhota gũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Andũ ona anake matige kũririma. Kawĩra kanini ũrĩa ona ũrĩa ngugĩte thiĩ ũkarute, kau kanini no gagũteithie ũhoro wa rũciũ. Good. Thank you very much. Nĩ ndakena mũno, Bishop, nĩ ũndũ wa mĩario mĩega na nĩ mawega. Wega umanaga na mũciĩ. Mũndũ angĩkwenda angĩgũkora ha? Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩenda gũikara thĩ nawe mwarie, tondũ ona mĩaka yaku ndĩ no mĩthiango. Ĩĩ, no. He na ũnjĩrie gũikara kuishi kwingi kuona mengi. Kuishi kwingi ni kuona mwengi. Niĩ mũndũ angĩenda kũnyona, njikaraga Limuru, itũra rĩtagwo Kamĩrĩthũ kana Kwambĩra, nĩkuo mwathani aheire gĩikaro, onakorwo nĩ ndĩkĩrĩ gĩcagi kũrĩa ndakiumĩte Thubukia, kũrĩa Ngaruiya Junior agwetaga mũno. Kũrĩa nĩ mũciĩ gĩcagi. No rĩu gũkũ nĩkuo mwathani aheire wĩra na akĩcoka akĩhe ũtungata wa gũtungatĩra andũ othe, Agĩkũyũ othe, Njaruo othe, bũrũri ũyũ wothe witũ wa Kenya. Nĩtarĩ nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania, na ndirĩ kanitha mũna, onakorwo nĩ ndĩ kũrĩa thiaga rĩ, ndungataga makanitha me mothe. Tondũ nĩguo wĩra mwathani akĩheire. Koguo njikaraga Kwambĩra, Limuru, handũ hetagwo Kamĩrĩthũ. Namba ya thimũ nĩ ũgũtũhe? Na namba ya thimũ ndĩ nyingĩ, no ĩrĩa hũthagĩra ya wabici nĩyo ingĩheana. Ĩtũheo. Ũngĩenda kwaranĩria nani nĩ ũndũ wa ũteithio wothe kana kĩũria o gĩothe, nĩgetha mũno rĩngĩ tũteretange hamwe nawe na tũteithanie, tondũ kĩgera kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Na onawe no ũnore nani no ngũnore. Nĩ 0 Mĩta na Gĩthũngũ nĩ mekũnyita. Nĩ mekũnyita. Ĩĩ, na ihenya. Nĩ chap chap, andũ manjũkire chap chap. 0722 0722 833 833 457. Haya, 833 457. Yeah. 0722 0722 833 457. Thank you very much. Tuma nake etagwo Bishop Ngaruiya, na tukwaragĩria ũhoro wa wega umanaga na mũciĩ, kana wega umanaga na mũciĩ, njĩra iria tũngĩhota gũcaria cia kũgeria gũthondeka gwitũ, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ũrainũka ũgatigaga kuona ta wainũka njera, kana ta wainũka kũrĩa kũngĩtwo jahanamu nĩ ũrĩa gwĩ kũũru, kana wainũka Sodom, wainũka kũndũ kwĩna mũciĩ na kũndũ kwĩna thayũ. Na tũrwo mũciĩ ti nyũmba ũikaro, mũciĩ nĩ andũ arĩa makoragwo kuo. Niĩ hau ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nguongerera, ndĩrenda gũcokerera mohoro maitũ ma thaa 3. Kamau arĩkia kuga. Thengiũ mũno. Ndaigua ta ingĩ sponsor mũini aine rwĩmbo rwa kũririma. Ahũthĩre kiugo kũririma. One ĩ mũndũ ũngĩina kũririma. Ndaigua ta ingĩ sponsor. Asante. Nĩ kiugo kĩangenia mũno. Kũririma. Ingiuma itagaithĩtie mũtumia wakwa, ĩyo nayo no mbara ĩngĩ hwaĩ-inĩ, ĩyo nĩ mbara ĩngĩ ya hwaĩ-inĩ. Nyina ya Karanja. Na tondũ Mũgeithie. ndirĩ mũthuri wa ũmwe wa arĩa aririmu, nyina wa Mwangi, nĩ ndakũgeithia mũno. Asante. Thengiũ nĩ Thengiũ. ũndũ wa ũrĩa ũndeithĩtie kũrera ciana ciakwa igakinya hau ikinyĩte. Asante. Na ũngĩ o wothe ũranjĩrĩte ndĩmũgeithie ndakinya haha, oya ngeithi icio Asante. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Thank you very much. Thengiũ, thengiũ. Twĩmenyerere tũtikaririme.